niki kiratu mutungatiri uyu ri akiuga ri akana gukirwo ri agethia ordination yake athire na arathie na bodyguard ciake cimurangire ugu arakiuria atiriri aroria kae wakirangirwo na kanitha ndegikirite andu 50 na kurima ahujia ona angia nene mathiaga na metwarithagia na magetwara riu arakiuria ukimutaririe ni wanjia tene ni wanjia ni tuo Kariuki wakiruga ndurono ni ukona maundu ndumothe ni ukumwa tondu ariri andu me wira Shiro wa ukuladi augire atiriri ngithi ni ukona Shiro ine ukuladi ni ukuigua kiuga andu me wira na tondu andu mari wira ri ni ukurigangwo ni ugutigangwo ina predicament by the way ni ugutigangwo ina dilemma tondu andu aya ri mabuataga mababa mao makiroho ani mama makiroho nia ora daugire nekakara kauriani mundu ni aremwo gwetha Ngai uria wa ma uyu Kariuki wa kiruga oria niki giatuma Mary Lincoln ajiete ni ugu Kariuki ndi gukiuragia ni ukuragia nduri ndugukinoga ni gukiuria maundu maguka ona ni magikite ithima iria itenjetwo ikarugurio ni Ngai icio ti ithima ciina githimi ni ithima cia mundu ithima iria cienjetwo ni mundu na cikairigirwo ni mundu ithima icio no ukanyota mai no ucoke hau ringi na unywe mai no githima kiria kiondeinetwo ni Jesu Kristo mwana wa Ngai ithe witu munene wa anene njamba ya aita githima kiu wanyua nducokaga kunyota ringi tutigagwo na doubt tutigagwo na ciuria tutigagwo ta mutramenya uria areka githima kiria Ngai witu enjete mandiko maugaga thiini wa Johana 4 ungithoma Johana 4 ni ukuona githima-ini kiria Jakubu enjete nikio andu mategemeagira githima kiu nginya Jakubu akua no getagwo kia Jakubu tondu kiu nikio enjire nigetha andu manyuage mai hau no Jesu atigana na kirindi niguo mandiko moigaga agithia kihuruka hau gatha thitaini mutumia Musamaria agiuka akimukora hau akimutariria gitumi kia anywe mai-ini macio na akimwira githima kiu ni kia Jakubu nikio menjeirwo magitania mai na Jesu tondu Jesu ni amenyaga kiu githima wanywa mai no renyua ringi Jesu akimwira githima giki uranywa haha gutire hindi ugatiga kunyota ukunywa mai umuthi na no ugoka rucio no hena githima kiri hena mai maria ngukuhe Jesu akimutariria mai maria ngukuhe ndukanyota ori mutumia akimwira ugitahana kimai na githima ni kiriku understandaga dynamics ya Kristo no Jesu make her understand uria endaga kumina mandiko moigaga Jesu akimwerethera na akinyita na akielewa tondu Jesu ina roho mutheru na Jesu ai mwana wa Ngai na ino thamaki wa guku thina wa iguru koguo ni angiahotire kumuiguithia ungikorwo utai na roho wa Ngai ndungenda kuiguithia mundu ona uria mwi nake nyumba ndungimuiguithia ati Ngai eturaga muoyo ndungimuiguithia uhoro wa kiugo kia Ngai no to Jesu ai na roho mutheru ni ahotie kumudirect na kumwira mai maria ngukuhe na ki understand ni uhonokio akimuhe uhonokio
na akimwira athi akahunjie, athi ahunjie kuria Samaritan. Na ndirikanaga Jesu hindi ria amwikirire kiugo kiu thiini wake, mutumia ucio athire kuria thoko kuria guothe oruraga agithi akihunjia injiri na andu makimenya ni agarurukite. Githima kiria Ngai witu enjete ni gikoragwo kina positivity. Githima kiria Jesu witu ekirite thiini wa ngoro ya mundu ni gikoragwo kiri na impact. Githima gitari na impact ni kimenyekanaga. Mwionanio uhinga na ukuri ona gwitua niwe wi muno. Ngai witu hau ndathanaga na ndakoragwo hau. Ngai witu ti wa kiburi, Ngai witu ni wa andu othe. Ta riu hari mundu wathiaga kuondeinwo etagwo ndikumugweta ritwa, ni ahothithirie muno mbeca, akihothithia cia nguo ndari na cia ki, na agituika pastor, no ndarangirirwo athire mena muka maumanite thutha nginya kigongona-ini, na Ngai akimurathima na akimuhe pastoral office. Koguo mandu mangi na mangi tigai kunogia andu hakiri, tondu kuri handu hari kinya nake Ngai eyuririe. Ngai ni eyuragiria, na Ngai eyuririe ndatamburaga gitama, ndatamburaga nguo icio murekira, ndatamburaga nguo kana ngofia kana ki. Otherwise you can be a bishop without any gown, you can be a reverend without any gown, na iyo tio qualification ya mundu gutuika ati niwe pastor tondu ni ekira gown kana ena ngari kana aria githungu kana aria githungu. Icio ndicio qualification cia mundu gukorwo ni agutuika wa kurugama mbere ya Ngai. Maandiko mugaga Jesu akiaria in a simple way, akira mutumia Musamaria mai maria ngukuhe ndukanyota ringi, na akimuhe uhonokio. No honokio cio agithii akihunjiria andu kuria thiini wa Samaria, na andu acio makihonoka na magitikia Ngai ni agaruraga. Ungikorwo wi mundu wa kiburi, ukuhunjia miaka yothe na ndukaruta muhunjio ungi thiini wa nyumba iyo, muhunjia ura flow na kiugo kia Ngai. Humble before the Lord and Lord will lift you up. God will lift you up. Koguo Kariuki wa Kiruga aliena mire Lincoln umuria gitumi kia arangirwo ni Mordekai cia macicio agithie gwikirwo level, tondu Kariuki nja uria ciuria nyingi uria kotari na Ngai kotari na ki. Anyway, Ngai ni agwitetera soon and very soon. Koguo Kariuki wa Kiruga na Shiro in Oakland andu mewira tutiakiaria twaria wega. Jesu akira mutumia yukahunjie, na mutumia ndacokire githima-ini kiu ringi tondu aheirwo kindu kiari original. Na ni gukwira hunjia Jesu uria original, ya kunjia Jesu uria wa Sirashi, Jesu uria the son of Sirashi. Ewo hunjie Jesu mwana wa Ngai uria wokire guku kutuonia njira, akiambo mutharabaini na agikua ni tondu wakwa nawe, nigetha tweherwo mehia na twehererio kirumi na twehererio mwiteo na twehererio kiburi na twehererio gwitugiria. Na agicoka agithie kwa ngoma akioya funguro kana authority akindigira. Koguo no njuge kiugo thiini wa ritwa ria Jesu roho hanike na njenjie narrative. Kuma hau agicoka akiambata riu ikaraga mwena wa urio wa ithe Ngai kihoti yothe, ithe wa mioyo itu thiini wa ritwa ria Jesu. Andu matige kuiga Jesu, matige kumuiga uu, tondu ndiramenya andu manatua Jesu maundu maingi, no Ngai ndagarurukaga. Ngai etagwo Ngai wa Ibrahimu, Jakubu na Ithaka, ndacenjagia, Ngai amurathime. So Mr. Man, yes, no comment anything, I don't mind, I don't care, but I'm speaking the truth, and the truth shall set you free. Thank you.